Wagatatũ ga kiumia gĩkĩ, igoti nĩ rĩaheanire mwerekera wa kũrũgamio gwa ithurano iria irathiĩ na mbere cia gũcagũra arũgamĩrĩri erũ a ithĩi cia macani, ona gũtuĩka mĩnĩsta wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i mwena wake akanyitia mũrũgamo wake na kuga gũtirĩ kĩndũ gĩkũgiria ithurano ici ihanĩke. Thirikari ĩrathiĩ igoti, ĩrathiĩ ĩramera meke elections na ĩgacoka mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i agoka haha agatũra akoiga na akera county commissioner mũkarũgamĩrĩra ithurano icio, andũ aya matikanagirio gwĩkithio ithurano. Irarũgamĩrĩrwo na mĩcinga nĩkĩ? Ithurano cia arĩmi rĩ, irarũgamĩrĩrwo na mĩcinga nĩkĩ, ongorwo mena ũtheri? Notice ĩyo yacainirwo nĩ andũ erĩ, yacainirwo nĩ andũ erĩ acio no mathondekire secretariat ya gũthurithania, no methire o among them magĩtuĩka kĩrĩa, magĩtuĩka returning officer thĩinĩ wa othe. No no mamenyire andũ arĩa megwĩka atĩ mekwenda kũhĩtũkia na gĩthurano kĩu gĩtiarĩ kĩigananu na gĩtirĩ kĩega na gĩtirĩ handũ kĩngĩ pass. Ithurano ici rĩ, tũtinona ci fair. Tũtirarĩragĩra change just for the sake of change, tũrarĩragĩra change for the better. Ona kũrĩ ũguo, arĩmi a macani maugĩte harĩ bata thirikari yathĩkĩre mwerekera wa igoti o ta ũrĩa yetĩkĩrire mwerekera warĩo hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2017, rĩrĩa maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa president mateanĩirio na gũgĩcũngĩrĩria ũikia wa kura rĩngĩ gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Na tũrũmĩrĩre igoti o ũrĩa thirikari yanarũmĩrĩra igoti ona rĩrĩa presidential election yatuĩkire nullified. Ũhoro wa macani kũgĩa mbeca, last for the last 2 years, statement ya from the president kuma State House yoigire KTDA ndĩrĩ ũndũ ĩngĩekire nĩ ũrĩa macani magũragwo thĩinĩ wa thoko. Thirikari nĩ yethe thoko mabũrũri ma maingĩ aingĩ, tũtige tũrirayaga na thoko iria traditional. Na ta rĩu tuge ta rĩu ta gũkũ gwitũ tũronire ithurano cigĩkĩrwo kũndũ kĩharo-inĩ kĩa mũbira, tweherete premises cia factory itũ ya Njũnũ. Na kawaida tũĩ thĩinĩ wa ithurano ciĩkagĩrwo AGM-inĩ. Arĩmi aya maugĩte ona gũtuĩka thirikari yarĩ na muoroto mwega wa gũteithia arĩmi kũgĩa na mbeca, mawatho maya merũ ma ũramati wa macani nĩ marahũthĩrwo nĩ andũ ciũmbe kwĩmathĩra iturwa ũtongoria-inĩ wa macani. Ingĩona thirikari yakwa ĩkĩndeithia korwo ĩrathiĩ ĩkeheria magoti marĩa igĩrĩire mũndũ wa macani, ingĩrona thirikari yakwa ĩkĩndeithia korwo nĩ ĩraruta, korwo ndĩraigua nĩ ĩrutĩte birioni cigana ũna cia gũthiĩ kũ market cai wakwa, no kũnjĩra njũke thiĩ njĩke ithurano rĩ, kana kũnjĩra kwĩ KTDA nĩ ĩrarĩa mbeca ciakwa rĩ, who has powers cia kũnyita mũndũ ũrĩa, the cartels they talk about, who has the powers? Ithe ti thirikari? The government and the management ya KTDA, tondũ nĩ harĩ act ĩrĩa KTDA ĩrutaga wĩra nayo, maunanĩre njũng'wa mambe mara. Rĩu arĩmi aya marauga marĩ na guoya mũnene ũrĩmi wa macani waya kũhagũka ta ũrĩmi wa kahũa, haha makĩhinyĩrĩria kuga marĩ ona mwĩhoko na rũhonge rwa KTDA. Election tũngĩtuĩka tũkũruta directors othe aitũ, nĩ tũkwaga kĩ director ũngĩonereria aya angĩ njĩra. Tũmarutaga na rotation ya 2 years, 2 years, 2 years, nĩgetha tũkagĩa na hakagĩa na change ĩtegũthũkia factory. Ngĩcoka tũ politicize ũhoro wa macani, tũ politicize tarĩ politics iraingĩra, tondũ toguo rĩu thirikari ĩrathiĩ ĩkahana tarĩ kũng'ang'ana na KTDA ĩrĩa ĩkoretwo mĩaka ĩyo ĩkĩmanage tea factories, no tuone thĩna. Arĩmi aya maugĩte angĩkorwo kũrĩ na atongoria marahũthĩra mbeca cia mũrĩmi ũru mathuthurio, kuona thirikari noyo ĩrĩ na ũhoti wa gwĩka ũũ, no ti kũhũra rũhonge rũrĩa rũkoretwo rũkĩramata macani gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ nduaga kiro makĩria ma 60,000 in a year. Yes, nduaga kiro makĩria ma 60,000 na ndinathiĩ ithurano icio na ndingĩthiĩ, tondũ thirikari ĩrĩ haha ndĩrona ũrĩa ĩrenda gwĩka rĩ, ĩrenda kũgũithia industry ĩno ya macani. Mbere pyrethrum nĩ yagũire, kahũa nĩ kagũire, cotton nĩ yagũire, all other industries gũtirĩ irutaga wĩra Kenya tiga industry ya macani. Na ndeto ciakinya haha, arĩmi aya makenda ithurano iria ikoretwo ikĩhanĩka na itanyĩtwo gũthiĩ na mbere gũteanĩrio na mĩtaratara mĩega kwarĩrwo nĩguo mũrĩmi wothe aheo kanya ga gũcagũra mũtongoria ũrĩa ekwenda. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.